Kĩoragwo nĩkĩ? Akwĩra kũrĩ ngũrani ya alumni na old boys and girls. Alumni rĩ mũno nĩ cukuru ici ciathomeire ya icũng'wa. Cia C. Cietagwo to select. Kwĩ national. Yes. It's another name. The new selection. C in the county. Is it county or national? National. The tokoro the mother. Leo isi ciga iguru ri. Nicio cikoragwo na kĩndũ gĩtagwo an alumni. Na andũ arĩa metagwo alumni ri. Nĩ mekaga maũndũ manene kũrĩa mathomagĩra. Yes. Nĩ ũiguaga horo ya milioni igana ya kuonĩa. Nĩ alumni. Yes. Tũrĩa alumni ya kũrĩa alliance ĩrĩga gwĩka. Yes. Alumni ya Starehe nĩ moĩkaine. Alumni ya Nyeri High nĩ moĩkaine. Kagumo nĩ moĩkaine. Kapsabet. The Kenya High. Oh yes. Oh yes, they are clustered in C. C1, C2, yes, all the way to 4. And so the C1 nĩcio mũno cikoragwo na kĩ? Na alumni. Kaigua andũ Nairobi School alumni. Yes. And a few extra counties. Yes. Aya angĩ tũkoragwo old boys and girls. Translated arĩa magereire. Aca thondeka uge arĩa mathomeire. Kũgerera rĩu no kwĩ andũ magereire. Kũgerera nĩ wonania ta gũtarĩ ũndũ mũnene wangathire kũndũ kũu. Kĩama kĩa old boys and girls kĩrathararire thutha wa ũmwe wao kũandwo na aratuo admin na arahana ta aroka gũthomera andũ akĩmoritũhagĩra. Andũ tacio matiagaga. Ũcio rĩ nĩ ũmwe wa arĩa monire ũtheri gĩthomo na magĩthiĩ na mbere. Aya angĩ othe marĩkia 4 rĩ A-form matukanire na kĩ? Na Kenya arĩa angĩ na andũ harĩ waki wake hawa bũrũri katika kusukuma gurudumu no ũmwe na angĩigana ona nĩo magĩthiĩ na mbere na agĩtuĩka architect akĩrĩ tũindo nĩ marathiaga wega tondũ maĩ na ũhoro wa gũcanganĩra mũndũ ona kaũndũ rĩu arareha rĩu atĩrĩrĩ andũ nĩ marehinyĩrĩria mũno na ciringi 300 nĩ arendekithia kwamba mbati ya ndau. Yes. O matige kũruta 300. Yes. Aramba rauga rĩu mũndũ agĩaka ũndũ rĩ tondũ andũ othe hau no metindĩke kidogo rĩ maihũra ngiri 2. Yes. Ndio. Oro ũcio ũramba ũrakirĩrwo ki. And silence is also communication. Yes. Never mind that makira tondũ silence is not only golden, it is seldom misquoted. You cannot misquote silence. Andũ mararagia nda tu mũndũ ũyũ karĩ beu. Ndĩraririkana niĩ ndona harĩa ndona andĩkĩtwo aki nĩ ndũ. Ati aki ndĩrona andĩkĩte ndiramenya tondũ namba ĩrathoma aki nĩkĩo kĩarĩ index 1 no ndarora mbica ndĩrona tarĩ kĩo nĩkĩo kĩraga andũ haha twaigua tũposti mbica nĩkĩarauga andũ nĩ makũrĩte. Tondũ mbica irapostwo akandĩka wĩ na kĩara posti atiranĩtie na V8 kũu nĩ kwenderia andũ guoya. Njũĩ tondũ group cia old boys and girls na alumni rĩ kũngĩrĩkana andũ maposti mbica rĩ wethaga ĩrĩa wetiranĩtie na kĩndũ kĩrĩa gĩkuonia yangĩ. You are not suffering. You are not near suffering. No. No, people will tell. People have an analytical eye. Yes. They will know. Yes. Ni mamanya
ona tondu etirania na Vogue Vegidate mwene wa vegidate yanagia nayo atia oguo Riu next one we getha group hana ta haragana riu ni marabangite kamucemanio macemanio handu hamwe thika ruti handu mategutonya ki theini Tuado ni mali kwesete na mstuigize sana kama mweke pahali convenient na watu wengi. Mwingine ikiwezekana wengi wetu tunataka mahali kwa lami. Mahali hata tukiseleo ni kutoka hapo mtu anachukua gari. Wale mlitupeleka kule kwa beach Saloiro mlituigiza sana. Leo barakia admini tuwerekeze. Admini arama tumera package ra merati. Ado matige kwira. Kwe na offer njega muno. Kuria Masai Mara. Mageka kamwana me ihinda mundu mweri na nuthu. No makoro makinya bei mucemanio twaroko. Utoro Masai Mara. Giye-ini kia nyamu. We Mundu wabe andikire atiriri. Nuona kaya mojika raka wana mo Nigeria reka. Yani taini giki. Maramuria they know they always want this. Ramuria. Admin kindly share the rates. Per person sharing, they have an offer for 3 days. It's 85,000 for the 3 days. Ngiri. Bara posti budget ya mucemanio wa last time wa 17 na 8. Amara. With the due respect admin, this was the last budget. People bought themselves their drinks of choice. We just organized boozy. we organized. We had an arrangement with a club of coming with our own boozy. And the 2 stashes. Manamokimo. and the corkage. He was not reading the room. Guys, it's not good to limit ourselves. Sometimes throw some little caution in the wind. It's only 85k and it's 3 days. Ordinarily that place they would charge you 156,000 for the 3 days. So guys, just by a show of hands, how many are able to raise 85k within 1.5 months? Ado rather ka kuvuka na hinya kana ha. Side group. Ria three. Mundu ni wa kasogo. Ndiraigua ta maira kiruta thirikari-ini. Neo maraturambia. Turihire. Wana una nyakirandika atiri ati andu aria me self drive ri Daria magacemania nigetha mathi me convoy. Hey, I think he has not read his crowd very well. I think he came in with very little familiarity. Nauga budget ya last time yale ya 17 na 8. Yes. Ado manego ya modo mubalosi. We could also consider if someone puts in an extra cost of 15k, we could do hot air balloon. Now the whole of what you are saying is the actual hot air.
Gutiaga waku pasua mbarika. Yes. Akaria handu-inĩ haya angĩ. Rĩu admin ũngĩ akamwandĩkĩra atĩrĩ, with due respect, Kama, please, show some restraint. Nitoeni wahũna humbĩra nda. Mtu asifikiria sisi wote ni mataikun. Masai Mara. Marenda handu marathiĩra mini. Ona ti thĩka. Wĩ mũhũri wa biacara